Joseph Kariuki Cherutara Mwanzo boy Tukakatiza ikeno hiyo ndio mambo iko ndagoragirwo njohi nigetha Gazi no rigano cio ni mwanake turari horo wake Kariuki agerutana ndiraina hahe mundu mukuru asa araina atiriri mwanake wanyita mwanake araheana rugano rwake mwanake no ino ni creativity nginya korwa ati niguo ndirauga atiriri araheana rugano rwake ariwe mwanake mwanake ucio uwo njere atiriri ruriri rorete ku aumete ko gicagi Thikariga ndero ni muthenya wa juma uria nienda thire Nairobi gwetha wira Saitani ajetereire atigena kwa irima igone motuvia wana ganderira igone motuvia wana ganderira Ekoetia na bokwendera thagana joya mundurume wigetwa anatha na musi Takinya nyumba gwake akinyonirie bisa kijera ithe wa ciana ndebe yo nane akwire kijera ithe wa ciana ndebe yo nane akwire Oragiro anjai Agena kya buda ithe wa ciana jiare Yanga maiko enjana Atomwabira tukore digakatise ikeno Safi asante ni ana keito by the way toga no agakiandikitwo hihi wira wa ndereba acha wiro ria atumago utuku ona kiro ngirayuria ndetiriri mwanake wacoka aigwo ni mutumia wahanaga nderira ri kari keke kiambite kuna nigetha acoke amenye banda yahanaga nderira atiriri magicemania nake ri ndakionete maica ni mahutha mwanake onete maica ni mahutha niguo akamenya riu mutumia uyu ri riu we maundu make riu okoneto bills ni turiskitagwo ni mutumia uyu niguo na ucio ni uhoro wa ma no ukimenya na keitu uguo thiko ici ni marona tahe na karui kararugirwo hau ni gaguka kona mwanake ni okani arenda atumia acio tondu mutumia ucio ri ni arimite kana ni arimeirwo gatene ngoya atiriri wale gutara jete ni waku ri gacira ni kariko kau ucemanie guku na hikimeta kwa ruthu kamulagia ari atumia maikangitie miaka tondu mundu ucio mwana wake wa mbere ri no atarire uyu waku tondu muko kamulagia murio eke waikaririe teke ndugakindehera ona mundu hiyo kiambiriria family orero uguo atumia thiko ici matirenda itherũ baba nĩ gwathũngire no wacoka igwe igĩtware membure nĩkuo mũndũ gwĩtambũrũkagia ĩndi na kũgathiũrũrũka by the way ndarĩ kũndũ atonetio otonete akwĩrire ira acoka akĩonio mbica ya mũico harĩa ũguo ya mũndũ wĩna mahiga gũkũ ũguo na ngũbia ya jeci gĩtiguo akĩrwo no rĩu ũyũ rĩ nĩ athiagire nĩ waiguĩte kũrĩa gwetagwo ĩra ndĩrande kũrĩa kĩrĩa kũu nĩkuo akũrĩire kũrĩa Somali koguo mwanake ndugetigĩre ikaharu shababu ni na hĩndĩ rĩu kamwana gaku gatiragĩtwo kaje ucio ngope kaje ndio nĩ ũrekete gakekĩra nginya tũrasta kena tũrasta nĩ koyaga tũmahiga koguo nĩ kena gathũri karutĩte gathũri gacoka kaima hau njarĩ okorwo nĩ ta rĩu rĩ gagĩkora ngari ĩrĩa ĩtagwo haria rĩu kuona ya njirũ niĩ hau nja agĩcoka rĩu kuma hau gagatwarwo driving akaroka mukue mwanake waku hĩndĩ warutwo ha nĩ harĩa acomorwo KU nĩ kwarathomaga engineering kuma hau ũkambie kuona mũrũguo no kũgwaragwo na ndarenda gũkuonia nginya marks iria nyita wakĩmũragia kagũthiaga atĩa karĩa nja kũrathiĩ agakwĩra resort ti nyumu akwĩra ti nyumu nyamũ ici kuma hau ũgĩcoka rĩu kũmenya ũrĩa gũthiaga rĩ nĩ akĩingatwo agoka karenda kwĩika mũndũ karenda kwĩita nĩ gateo karigwo atĩrĩ mũrũguo ambia kwĩhingagĩra nyũmba atĩa ndarauma na ndararia kena depression kuma hau rĩu nĩguo kĩambagia kũmũria kaĩ kũrathiĩ atĩa wakĩona mũndũ ona ndarareact ndararia kirĩte ki wagĩcirwo mwethere kansũra ta Mrs. Wanderi athiĩ kwĩ Mrs. Wanderi akamwĩra rĩu rĩ niĩ kuma mĩaka 3 mĩthiru mutumia wangu aretwo nake na niĩ ndiramwendete mũno anyingatire aranjĩrire nyume thiĩ aroire gacekendia
Na my friend ndamu introduce my friend. Wathiaga ikeno nake ngimuintroduce akanjira njuka na murata wakwa uri ingi trust tugathie tukanyua amuthuri wake ndari gutiri gukua ri akua gekwire athire na guciara rioni atokoragia no ko ni mukuo acio ni moraga andu ni ona egwiraga no ke yukumenyereire ukagia mutumia mwega ngayo kwenda matuko muthuri uyu moraga andu ni ugukua by the way yes ogwo mdogo angikona gukwanyu ndiraiguire kata ndiraigua taru kwa andu manyititwo na me magoti-ini ri ndiraigua muthuri oire mutumia wa muriu ndunaigua horo cio ndiguiguite oire mutumia wa muriu oya mutumia wa muriu agituika ate ona nenda kunia mutua muka yes tari wewe mutumia wa Jaden ucoke ni urewendete muka wa Jaden ri wewe ugeciri uri ukuragithia Jaden ukamuringithia cuma ithatu wa uja agakoragwo agakua ngari hanake ngirigana ria 60 yes ohoi utajera ni ate ujere tukinyeta bururi uyu atuika ni wakinya hau ri thige gatuika ni yakinya hau maundu maria turona na thaici especially bururi ni wa Gikuyu ri na maria turaigwa megatuika ni makinya hau ri kari kuga twiha turi arekererie twi muithia-ini ithuĩ turi arekererie reke ngwire iguru ri uri enyewe ngwicanire tiganite na ithuĩ tondu ukoro uria wi thiini wa central ni ura wa gikiro kia iguru na ndirario horo wokora wa uconmanship yes netiguo migunda iri ratunyanwo guku central ne ratunywa atumia ndigwa na ciana cia ngoriai you cannot imagine o muthenya maundu mani marathie na mbere andu aria matura kwa madithi na madio kwa administration mahakanaga nigetha aciana itunyora cirutwo handu either mugunda wari wa your brother kana wa your sister thaici na maundu macio monekaga guku central no kaigwa muharia maratunywo ri ona ti ati ni mugunda ati munene niki yake 50 by 100 kio nikio kiratunyanwo ona kana mugunda ike imwe maundu macio monekaga guku no turaiguire ati warega kugura vangi urahurwo he ithatu ukerwo ugure no kagura kia hinya ni centro itho kamenyeka ni uguthie kunywa kana uguthie gute we no nginya ugure vangi you can imagine turari uhoro wa ngundu kuriku guku nikuo turari uhoro wa maundu macio guku nikuo kata ungikono ni your brother agukone na mucoke muthie cira kwi mamu wanyu amu support igana kwa igana ni hapa ni guku turari uhoro wakuo guku nikuo koraga idolers mundu atinda tu ndari undweka ndari undwe kwenda gwika ndari wire kwenda kuruta kwenda guikara oro uguo tu erorere maundu riwari athamanagie na kiruru athamanagie na riwa atoranage na rio na hwaine no ariria ena miaka 20 na miaka 35 akona 35 years no aricoka kwa nyina amuri arugite ki na heo gya kuria guku no kuo kata wonaga mwanake waku ni akinya miaka 30 wanyita na ndungimuthonga thongera hau tondu ni agita warie ukimwire nyita haka kweta gakai ukiriithirie ng'ombe muhaka na ng'ombe igiri ndu kuona ni hapa tu ukonaga muthuri enyitire indo by the way nginya ndagika ya gukua the last minute ate ena miaka 80 nginya akona itina icio cia cai kana cia kahwa ndangihota kuramata ona ndangitigira ciana ciake na ndangineana na ndangineana na guku no kuo wonaga atiriri indo icio ria ciatuika ati ni ciagwa moko-ini ma ciana ri ciagwa moko-ini ma ciana mbere ya mutwe wetagwo mutwe urengekanite na ngingo ri mbere ya ngingo erengekane na mutwe ri by the way indo icio ciothe ikoragwo itari uteithio na kiguni ikoragwo ciegunite na andu angi no guku by the way tondu you can wonder urigwo tiri ni kirumi kiriku gigukuyu-ini maundu maria turona guku nikuo muroka mugakua meciria ni ageni ati rucini rumwe no haumire mundu amwire mwethe ciembu cia muriu kuria kwanyu mugokira kiroko tene wethe ciembu cia muriu mugekira kahoi-ini mugunda-ini ene gutuikania mwethe ciembu ta imagine mugetha ciembu mugacoka mukerwo haria mugutwara thoko mugathi wakora utire mundu ucio mugerwo ati muthungu uria uraguraga ndanoka ndege ni wera tuhithirwo gukua vaccine cia covid ndege ira rokaga nayo karoka ge murigo aroka ge kaho mugacite maundu maria twinamo na maria turona maitho ma maitu na maria turaigua na matu maya maitu by the way andu ni mekwenda merore muno andu merore muno makiria kiria kirathie na mbere ndirathire handu hangena niguo ngwiraga njugu na wa penta
ora murata ko na njira ngugeithie mo ndageithika muno Mr. Juguna ndamwira atiriri ndirathire handu ndirahaisa handu iguru ifa ngiona gatwari na wa macikeni if I'm not wrong twari na wa macikeni tugithie handu na ndirari horo wa kundu kunenekata ndirari horo wa haria kabati nona haria kabati ukihaisa handu iguru tukirora na thutha no anyita span ndirari horo wa span ya kindu I think ona no nyende uthie hau span ya kindu I think it's on a kilomita emo I think it is 9 or 800 meters hena kanitha emwe totalia kanitha yuka 11 kabati ni kabati no kabati eno ni icio kanitha no anga ikere roraya kanitha itire hau ukarigwa atiriri kanitha 11 span ya 600 meters ri nikireka hau kare andu igana mai area ari kekekekireko hau hindio ni gwambagiria kumenya ukoni manicipo kure ujirere warahukite naguo ni tondu wari o mundu atengeranitie na hau maundu ma mothe maratuika ni meguturigica na meguthie na mbere maturigicite tondu waiya nduri warikia kuiya nduri warikia kuiya gikuyu ri utuika muteti warikia either kana urari muhunjia kana urari ki warikia kuiya ndu wega ri utuika muteti wasagurwo ni urenda MCA na kana urenda MP ugathio ge sanitize ko andu aitu mationaga tondu mahingirwo maitho they don't see by the way he kwenda twambe twiyuria na twiyuria atiriri twitagi ku turorete nako tondu turaririo na tutiraigua ri niki giki gituthingite matu tondu turaririo na ona tutirenda kuigua kika na kiri tuhingite maitho na tukahingwo matu ri tugucoka twike atia lazima tujiulize haya maswali bwana twiyuria atiri turorete ku ai kata gugithie gukiri kuru riu ona gorwo kuria atiriri taru itora taru urauga ria kabati kungituika tena kanitha 11 ri tiko kiuga area yothe fatire gukorwo itheru taki no menya ni na hau thutha fatire gukorwo hau thutha area theru ati gutire nginya ungetiga thimu yaku barabara gutire mundu ngikua ni uria Kristo ahunjete ni uria Kristo ngeko kanitha ni 11 ri tiko kiuga ati itora riu nirio ihuri muno no atonyo ku no ukuhurwo ngeta atonyo ku by the way no ri igwa ri kwena voice urathi na mbere na andu acio the ni abatithie ku gukora kwena Teresia kwena Jimmy kwena John kwena nginya andu meitaga Christian ku ritwa riu abatithitio ritwa Christian ejitagwa Christian kavaiko na ndabatithio kanitha uyu wi haha wa SDA athua no azokalaro na ora igathi mulega la mehurie maundu maya by the way ni maundu mekwenda kurorwo na marorwo by the way na njire ngikari muno and then tukwenda gikuyu tucokerwe mukaro tucokie by the way tuikie ritho wega na kabiru tuiroria haria turorete tondu teru ungirora katata u ni kungiuthiaga rucini ugakora andu makinywa tiga bypass nacio mananywa tijaru gikuyu na ni rucini kiroko in the morning riria na kiangi marendia nyama kuu ri na mararuta mawira mabata muno magwaka bururi ri nduraga andu ta 10 kana 15 maroka kunyo maranyu mundu etereria gutahire mutungi umwe wa mai nigetha wamunengira ciringi 10 kana kibao manyitithanie nongi magatinerio kanuthu unjire uguo ni atia ni kukoraga nake maikarite barabara tiga guku njige kuyuine maikarite uguo barabara negocora macora ni ukamuria the mundu ona tiga bogi ikuruke rwi withambe maine mekuninira muboeko erenda muboeko thire era wikingi wa bora ndari ya bara ndari ya cenjia nguo arokaga hau rocini riu maundu mangi by the way ni maundu mekwenda kurorwo na marorwo na njira iria magirire kurorwo namo na maundu maya no turorire kuma haria kiambiriria kwambiririe kwiyuria ati turarera ciana citu na njira ihana atia turamarera atia tondu ogo tutikumarera na njira iria igute na no gwaigua ndakwira ndugeterere ati Jaden waku agatuika ati kindu kuri aikondo kumutua kindu kuri tha ici aikondo kumurora no muikie ritho uria kwagirire nigetha umwonererie njira iria yo ni tondu ndakamiuma atuika ati kwambiria guthikiriria maundu maria mekuo na atuika ati no akurumirira njira ino neno ira ndirakwirire njira ici ciothe ciekuo na gutire mundu wenda guthie njira ici wika acha enda kugucia ngi nigetha tondu aramenya ni njira ya riuriro ekwenda kugucia ngi na ngi nigetha matwaranire njira iriku agithie kugwa irima magwe hamwe ndakagwa ari wiki ndakagwa ari wika no ekwenda ona bangigite kinyuirwo muno bururiri-ini ruru itu by the way na by the way ona ndu wakumakania ni tate riu nyuago tari gukubataire na ti ya guteithia ona ti ya kuguna riu karigwo kari nako kari ate ko ai nekwenda turore by the way kanini kega mwaruga mari tiga gutwira o maundu makonainie na siasa ariria i andu nigetha mahote kurunga na kunyitirira anake aitu to let me tell you kata
kuramata uramataga kiria kiho na kiria gitariho nwanyita uguo niguo tugaga tondu kuramata kiria gitariho is even kuramata kindu gitagwo time your own time to ginya ati ukorwo ati ni indo raramata uramataga kiria urona na kiria utarona kiu uguo niguo gwitagwo kuramata koguo to ginya weterere ati thogu agakorwo na kindu ati nigetha uramate ti kuga ati ciana iria ikara mabroti ni iteguo kuonio kuramata tondu ateithia ati ndari kindu kana nyumba-ini cia ngomboro magirirwo gukura makimenyaga ati kiu kinini kironeka ono ko kironeka kiigana atia mamenye uria indo iramatagwo na mamenye njira iria njega na ya kihotonere yagirire ni weriku ogukira rucini rumwe agacia thiria agacia ikurukire o ni athambirio meciria o na ngene athambirio meciria o ni atonyiria ganako o ni aroriria ganako o ni ambiriria guthie rwara o na ngene arera rasta o ni anja mutwe nguru ego ginyoka rigo tunaelekea wapi tunaelekea wapi bwana Otiga kwaria tondu twaria mundu turia tukaga hwaini kai negene mundu rigatika tondu tauni kanitha ni vote by the way girado badike hadi ukumaka guraga hare renda ikaraga hare madhare no thire every building ni hare okone hena gacako hau ugo next ni hare na kanitha broti ni wona ka he handu hera kanyumba ka mabati iyo ni kanitha kana kaigo ni makomborete kanyumba kare hare mbere thiko ici mundu arakiruta mugunda wake akaruta kuota vanika hare bara-ini mugunda wake na no ore hunjagia kumena muka Rati kanitha na mugoka na mugambiria gwika harambe cia gwaka kanitha na ni mugunda wake aruta hare bara-ini no ati wanyu asa ni wake ni we na taito wake ni we na taito no kuga ugate ni kiungano kia Ngai athondeka gwiraga athuri titari aria metagwo amatenjwa athuri arigo ni hinya muno igwa mundu uraheana mugunda na akauruta taito ni hinya oni muthigiti ukimamorwo na guku mundu ngirite rucini rumwe akaiga nimonanie taito ni monanie niene ni ndena matha taito waonyeshane taito yonyeshane tujue kama ni yao atiriri thiga inegene ona tiga ogitwo katwirio angena kumenya ati ndari sawa ri ne kume hau etware thibitari ige arenda gwikwo check up ahayo atarenda clean bill of health abetio kioro kirutwo mahetia tio mathugumo mahitu mahetia lakame nayo kama ero ina cholesterol kiwa ndiri mwega au na acid te nyingi au adimo pressure ero ina urea ina go urea kana uric acid au ero atige kuria nyama muno let meat ayiro kanyamu kage maigagira mundu ngoro-ini aikitie kanyamu kage matu ngoro yake ndirahura uria kwagiriire akwirwo atiri ngoro ino yaku irahura maita kenda igacoka kuma kenda nginya 13 ri irathie kahora gutiramenyeka ringi kogo ni kubatara kurorwo Rada kurorwo azomoke hau atibwa maitho amuri kwa maitho thiini aime au na miwani outright asoka ndoke arorwo matho thiini arone kubatara guthambio matho thiini kwire kuigwa wizawari ni kwega ukaigwa wikaro ukaigwa wisawa uti handu mwiri uragutura atire handu mwiri wina bara ukakigwa wisawa no kuma hau ugitwika ati ni wetwara kuri andu acio riu acio mathia riu guguceka ri ndio niguo ngimenya ukamenya we nduri sawa ni akwirite urugaruge o hanini tu urugaruga ukahoma ta nyoni kala ambate na ikuruka cia cio ko ambate ulitari mwetu no rora wewe sawa ugaona cholesterol sawa ona horo wangu ilikaga ndi mwega ri ikoragwo tu by the way ni kumenya ni natwakorire ugo icio ndenge culture ndi mwega ni kwega no ungikaigwa mundu urokira sawa ati igana kwa igana ati sawa ukoma no ukome ithoro kuria andu makomaga na matie iguaga mokiragio ndi nguku acio makome sawa no warikia gukira wone otheri uguo kana ume oriri wone uguo ndukoragwo wi sawa au kwagi sawa tondu kindu kia mbere ri kindu kia mbere
ni kwamba kuyuria muthenya ukohana atia uri tukatia iyo siku to ni gwakiari gwakia gucokeru guikare atia ukambiriria hau kuvanga mitaratara ya muthenya ucio ni nguma tha igiri na ndagi thie kuna gatagate kau gacemania na mundu agakwira kiundu pressure ri ikambata gwira gatiriri Ndio kweli the mundu uraturite tumuhutia haha arototia ni ruototia ine arumetwo ni muka yes aikitio kaugo kamuhutia haruototia ine ukagwa no amudia thigara hiuha ni uri hahiuhite na mundu ucio ngimuria kwera sawa tenie nderora ari nyende sawa indie na uru mathina maria tukoragwo namo taruga tiyo inire yaku ugitwiko na kwando ni mathinjagu inire tingireo acha ona tinge matara gutinio ai si kunyo ira kioneka iria tuona mburi na ithirwo na wale tutemaga ini era tamogo kai ona nuru tingo matara gutinio menya gogu Kwate, hai monya ngoro no kawe uri sawa no we hiko ke koro we sawa tondu gukoro we sawa ni kugate ukoro we sawa financially psychologically emotionally physically ori macio mothe gutire igo magiringana tukoragwo na thina muingi muno emotionally 90% we are always unstable 90% ya maida emotionally ukoragwo unstable financially ni igana kwa igana tuthire twakorwo stable na wenda kumenya financially ati nduri stable ye muikare thina mundu gwitwo ore Chris Kirubi muikare na ngethi ugakwira atiriri andu madakaritie muno ukamuria niki muthe ai kama tagerete na tu pesa twakana ni mara stress sigana milioni magana mere mathate amuru masike ne ajere mana matala mako na mundu akajokeria rucho kamura urajirete omuthe muthuru akakoyo ari de neigere yo mugore kwa Chris bugane mutongu mundu wina tunyamu Othi mukore kana ukore mundu wa Mount Kenya kana ugo wakiria wa Equity muga kana Mwangi ukora Mwangi wakora Mwangi ri ndio Mwangi mukuhota kuka na level emwe uigwe ikarisa kwa kweli ati ni katareke ngure ni stress iria de nacio niki muthuri na riu twitwaraga ita inyu mutanyitagwo ni stress ngire na stress kadite uru muno niki kiuru ri riu gukwira atia muthuri tona ndirarigwo ni na kotwika ni nguhurira Frank Jenga ndagitari ndirari tona muto ndo muthuri ndo mundu ni akiaragia ndoi ona gikiaga indo hihi ndigĩkiaga kiugo tungigayana ndoi kwiragwo naguo kwaria thina ni kugayana thirikari ino ya Rwanda ri hatikirikaira twamarutĩire na kambuni yakwa niki guthiete ni kuhigo kahingirwo kana hihi ni kurihwo matakirihite kana atia matirihite na magwatagia covid andu ena ku covid nirakihurire andu othe no ri kai ningi giko kiri bundu ta tukionaga riu twakirigwo mundu agikimakio ringi ni tubeza ni atahu wa ndirakiheirwo irio ni nyina andu ngwirare makurika kare mbeca nyingi ti to pesa tu na kuria turi milioni 770 ala no kwera godele le moto la tena adame pa kwa ikro kama toko maita bote financially stable yo kore uhuru financially umuria ka financially stable sasa kwiraza no le ni ndina guno menya ni ndi mwana wa mutumia wa ndi kwara tathia na inani no le tulite Kenya ike ngora mbeca iria ndirenda have maundu makwa nigetha mahingie uria ndirenda umuthi kwanja umuthi financially stable wai utiri mundu uri watwika ati akwira ati riu kuma hanie ni riu ndi sawa ndiri rungi ndiretie ndiri thio kore arata itu akarafa andu tuonete magikura uguo mukore uyu mukore umuri ati muthuri karike kira guthumbura turugamite kurugama riu maundu kai matakirugamite marugamite o kari uria ndirarigwo gwika atia uria riu nene kari ke niki kiuru taika wera twarutire hau mbere ya covid riu ndirarigwo ni nako riu ni kuri wakatarihiro tikura matirihite ndireke juga matirihite no ni marihire nuthu
Oka, kogo tibisa, tibesa nyingi na ikiredi. Tibesa sina kuria iri. Milioni kana ria 50. Oka ora gere. Ano kamukoro tiko kore agere akaina firirida. Somolo mira. Emotionally ndakwira emotionally utwekete emotionally ndakwira ni kindu ta 90% yes akenya simba ko be emotionally stable 90 10% ni emotionally unstable financially ri igana kwa igana gutire mu Kenya ongikora akwira nie ati ndina cio nie ndina cio nie ona ongena ngiri haha kana 10 kana 15 digezubuti financially kuma wege ndiriko ni socially socially stable yes socially ai ukiria mundu ona ugacokia murango ona kana ukakumwera thimu kali kwenda kana kauro kaminya tike kugamba tondu ni socially stable kuma hau ni physically yes physically stable hoko ndrokira rucinde gutengera wikindu tararia akora he kindu tararia wi undu ureka eitho nyihanyihie hips kana wongerere hips onyihie matairi kana ogongerere nyama no gengero ite ikingi kugwa githuri kiirunge wega physically wikira high heels the physical instability no taruwa nayo ukikira gogo kona he undu wa ngeya ngia kumbire nu niguo ngiriaga biu yes ukona ko ngiriaga wega muno ewe ko ngai ni agwikireire oro uguo kaundu kau taruwa ria nyonaga ngoni haha nja thida akiuga atiri ni ngira ngira ndakaria ni ndeno yakwa iyo ni physical instability okabizi na record you made nduri nayo na six pack ona ukiaga six pack no ni get here ona ukiaga six pack dae here ona ukiaga six pack bado ukambiriria kwiyuria riu ri koicoka ici ciakwa no ciumia gata cia kamundu kangijirigite kuona haria rwisa mburi thiti gikorwo tonde marie muno kwanja ni kumanyua tonde manyue muno oi maguo ko ni mundu ta Sir James eroro oguo akeroro oguo akaiga hai koma tuhe undu mekagwo maya ni mama ko na gucerehura joke de macokiru mega de mamode kona ciariwo uganda joke nduike ati ndiroka Kenya mama tu magiamba gwikwo surgery emese ko instability waza manera ngia wakama yes iga ni madageririe kunina ndeno mana ndi muhonoku kirega na ni aregire view iregete nginya mahoya nyamu ino kiendaga atia ko ngoria nyama icio riu mugeria gwikira ngundi yake maboga matheri agakora ithe agwaithe mwigai wa njoroge akamuria atiri we orenda kunina agwira akwa ni ninite no he muti tungiria wanyita he muti tungikate tungiria akamutuma mutitu ndigakiria akamundi akiwe miti akamutuma mutitu oke naki na miti oke na miti auka na miti mari ambiti yori kamura ni aguthambia thakame ria nyama biu wone urehe gwika wone ndunginora ringi ciumia ta igiri ri kiria withime ongereire kilo 4 agora mete oti kumeria ringi kimenywa ringi ahora umwetire umwetire utumuri mundu